Shamonya kuruwe mureri wa Muthingi TV ni gutwihokera hari umemereke wa ndumire cikanite mwihoko wakwa ati muthenya waku no ikorwo githie na mbere oro wega umuthi akinire tariki 23 mweri-ini just as a great athlete, but more importantly, as a good person. Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto unyitanĩri na atongoria angĩ thirikari-inĩ yake gũkinyia mathiko-inĩ ma kũhurukia mũteng'eri njorua Kelvin Kiptum. A record 20 locations, a record 25 sub-locations, not commensurate with the figures that need to be operated or operationalized. Na nitukuharĩria riboti ĩgimaine na ũrĩa ogestiganĩte cia gĩthirikari cikinyĩte mbere ya kamĩtĩ ya bajeti gũtabania mendekithia mao mbere ya kamĩtĩ ĩno gũkũ matanya ma bajeti makĩrĩgĩrĩrwo gũtabanio. Kwetukira ukuria thĩinĩ wa sekta ya ukinyanĩria wa mohoro na njĩra ya kĩrĩu kana mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu umemerekia ũyũ nĩ ũhũthĩtio na njĩra nene mũno na gũkorwo gũkinya na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ @Muthingi TV, YouTube nĩ @Muthingi TV, nayo Twitter nĩyo X nĩ @Muthingi TV. Twambĩrĩrie mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Njorua ya mahenya ma gũtua ng'ongo Kelvin Kiptum na ũrĩa wĩrĩga gũkua mũtino-inĩ wa barabara ũndũ ũmwe na nyabara wake muthenya wa mũthĩ nĩ arĩkĩtie gũthikwo kũrĩa mũciĩ-inĩ kwao kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Elgeyo Marakwet. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agwĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya kũrĩa erĩire gwakĩra mũtumia wa Kelvin Kiptum nyũmba yake ya kerĩ ũndũ ũmwe na kũmũhe ciringi milioni 5 na kũmũhe wĩra. Wanjiru wa Maina nĩ akũharĩria riboti ĩno ya kĩeha ĩrĩa ĩkĩkĩire kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Thutha wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ igũtha rĩa gĩkuũ kĩa njorua ya mahenya ma gũtua ng'ongo Kelvin Kiptum, thabarĩ yake nĩ ĩkinyĩte mũthia na kũrĩa akorirwo akĩhurũkio kwao mwena wa Elgeyo Marakwet. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa uma igongona-inĩ rĩrĩ nĩ acakaĩte Kiptum ta mũndũ ũrerutĩire gũkũria na gwetha wagĩrĩru wa bũrũri Kenya thĩ cia nanja kũrũmĩrĩra ũhotani wa mahenya ma gũtua ng'ongo. Patiana rambirambi zetu za pole na za kwaheri, na hata katika kifo yake Kelvin is talking to us in many ways. Anatuzungumzia kama Wakenya hata katika kifo yake, kwa sababu huyu Kelvin alikuwa ni mtu vile imesemwa hapa na wale walikuwa wanafanya kazi na yeye. He was ambitious, disciplined and focused. Kelvin Kiptum ni acakaĩtwo nĩ na njata ya bũrũri wa Kenya, mũndũ mwĩkeneri, mũndũ muma andũ, njorua erendete wĩra wake hamwe na njorua ĩrarĩ na kĩoneki kĩa rũciũ rwa bũrũri wa Kenya. Tumekuja hapa binafsi kutoa pole kwa familia hii na kwa niaba ya wanariadha wote Tanzania. Ni msiba mkubwa ambao umetusikitisha na umetupa wakati mgumu sisi kama familia wakimbiaji. Mine is just to say, rest in peace Kiptum, till we meet again, we will miss you. Bye. Mũtumia wa mũtigaire Kiptum Asenath Rotich nĩ acakaĩte mũthuriwe ta mũndũ ũrendete bamĩrĩ hamwe na ciana ciake na kuona rĩrĩ nĩ igũtha rĩnene kũrwo nĩ mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ wake. My dear love, I can't learn how to say goodbye to you with weak fingers and pain in my heart. It's unbelievable that today I've learned to stay with our beloved kids without you coming home again. I mourn my love. I've cried until no more. I'll miss you and your love of my life
forever until we meet again. But I promise to gather my strength for the sake of our children. I hope in the spirit world will inspire me to stand as a pillar to our children. Mutigaire Kiptum uria urari mwana wa mumwe wa aciari yake ahurukire kumana na mutino wa barabara mari hamwe na kochi wake Gavias tariki 11 mweri wa iri mwaka uyu wa 2024. Kiptum ahuruka ari na ukuru wa miaka 24 na gutiga mutumia wake na ciana ciake igiri. Ngiribotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Maina. Na hindi ya kugira njorua ino ya mahenya ma gutua ng'ongo Kelvin Kiptum undu umwe na kumuhe gitio giake kia mwisho atongoria matiganite undu umwe na ateng'eri ngũthi ta Faith Kipyegon aria magwikinyitie muciini wao kũmĩrĩria family yake undu umwe na kumuhe hinya atongoria matiganite magitongorio ni munene wa bururi Daktari William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua ni maugite ati Kelvin Kiptum ngũthi thĩ yothe na ngumo yake nĩ rarĩkĩtie gũtamba ũndũ ũrĩa ũrarĩkĩtie gũkorwo agĩteithĩrĩria bũrũri witũ wa Kenya. Ũkĩrĩ na ũguo nĩ maugĩte atĩ rekondi yake rĩrĩa akoretwo aigithia mahenya-inĩ ma Chicago nĩ gũthiĩ na mbere na kũigua kuona atĩ nĩyo arĩririkanagwo nayo famĩlĩ yake makiuga atĩ nĩ magũthiĩ na mbere na kũmĩteithĩrĩria. Wairimũ wa Kimani nĩakũharĩirie riboti ĩno. Tariki cia ũmũthĩ cikĩingĩra mabuku-inĩ ma ũririkano kuona nĩ mũthenya ũrĩa thĩ ng'ima ĩnyitanĩire gũcakaya na kugira ũhoro njorua ya mahenya ma gũtua ng'ongo Kelvin Kiptum ũrĩa ũthikirwo mũciĩ kwao itũra rĩa Chepkorio kaunti ya Uasin Gishu kũrĩa atongoria ngũthi ituri-inĩ cia thĩ ng'ima ta mũnene wa ateng'eri thĩ ng'ima Ko, munini wa mutongoria wa Nike Brett, mutongoria wa bururi President William Ruto na munini wa Rigathi wa Gachagua megwikinyitie kumagaria njata ino ya thĩ. Your promise as an athlete was immense, and your athletic journey was so inspiring and full of hope. The Chicago Marathon, world's record-breaking performance, was just the beginning. And even breaking the 2-hour barrier was an intermediate step in your mindset. That a young life that had in so few years scaled the highest peaks of athletics achievement is prevented from even greater exploits is a cause of intense sadness. Na harĩ gũteithia ngũthi ĩno ya mathako, President William Ruto nĩeranĩire nĩ kũhingia mamwe ma mawendi ma ateng'eri na njĩra ya kũmakĩra iharo na kũmahe kĩgĩna gĩa kũmahũra njeki harĩ meharĩrĩria mao. To confirm to you that the stadia you have asked for, all the other facilities, the training centers you have asked for will now become a possibility, because we have secured funding for it. Minister Nyafara Dudu-inĩ ya Minister Musalia Mudavadi onake nĩerekereirie ndũmĩrĩri yake ya macakaya kũmĩrĩria family na gũcokeria thirikari ngatho nĩ gũtigĩrĩra nĩ yarũmbũiya mĩtũrĩre ya athaki. First is to take this opportunity at a personal level to convey our deepest condolences to the family of Kelvin Kiptum, a flame that has been blown out by an unfortunate accident. We wish to recognize and appreciate your government because you have provided a strong, peaceful and stable and secure environment. Na harĩ gũtigagĩra mĩtũrĩre ya ateng'eri bũrũri-inĩ no yathiĩ na mbere rĩrĩ mĩaka yao ya kũhurũka wĩra-inĩ wao yathirathira, mũtongoria wa bũrũri nĩeranĩire kĩgĩna kĩrĩa marĩheagwo gĩa pension nĩguo kũmahũra njeki matukũ-inĩ mao ma thutha-inĩ. We didn't have a dedicated proper fund for managing sports in Kenya. That's why we came up with a sports fund. Unfortunately, along the way, 60% of that fund was taken to do other things. Na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gĩtĩo gĩake oro hamwe na ngumo yake nĩ atwarithio na mbere, bũrũri nĩ ũrehoka atĩ rekondi ĩrĩa arerĩgĩrĩire gũbunja nĩ ya bunjo oro rĩngĩ. Particularly for the family and for
the people of this area and Kenyans and the athletics community, we can only wish and pray that the record that Kiptum was planning to break shall one day be broken. Girifotera Muthingi TV Geto Wairimu. Nake Ngai wa muoyo arakihe Kelvin Kiptum muhurũko ũtathiraga gwatana mwega nĩ family yake arokimihe thayo na micokereria na agwate kumegiria maithori matongoretio ni mutumia wake. Tugitiga na riboti tugithi na mbere ni ati ituri yake hanire gumeire ituri yake ha undu mwe na wagagu nirigumeire aikari itura ria Pura Samburu ya ithwiro thutha wa batoni ya cia mahiũ gutharikira itura riri na gutigariraga mundurume umwe undu mwe na mwana wake wa miaka 2 na thutha mutheri gucoka gwithana na mahiũ ma itura riri. Atongoria matiganite kuma kaunti ino magitongorio ni MCA wa Suguta mundu gwitwo Jamire Luka na maikirie minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki retana makimuria gacirithia ugitiri rũgongo rũrũ rwa bũrũri kuona ati mũingĩ ni ucokete gukorwo ukiagaga. Wajiro wa Maina ena riboti ino. Tharĩkĩra cia itoi citiguthiraga ciatĩra rũgongo-inĩ rwa bũrũri kaunti-inĩ ya Pokot kuona itoi ici no irathiĩ na mbere kũhithũkĩra aikari mwena ũyũ. Haho no wagagu nĩ cigomeire aikari a Pura kaunti-inĩ ya Samburu ya ithwĩro kũrũmĩrĩra ciĩko cia ica ikuhĩ cia njũragano ya mũndũrũme wa miaka 25 na mũrũwe wa mwaka 1.5. Naongea nikiwa na huzuni sana ya kwamba jana usiku masaa ya saa 6 ya usiku wakora walikuja wakavamia area yangu mahali inaitwa Molok area ya Simiti. Kitu ya kushangaza na ya kufanya mtu kasirika kabisa ni kwamba mtoto kijana ya miaka 25 pamoja na mtoto yake ya miaka 1.5 wameuawa. Ona thutha wa ministry ya ugitiri kwirira aikari ya ugitiri mukinyaniru ndiri yahingia ciiraniro ciao kuona ugitiri wa kaunti ino no urathie na mbere kuhotoma makiria. Na nimekuja kupiga press pali Kindiki alikuja akaongea hapa ya kwamba nitapata usalama. Bado mpaka wa leo mimi nalia tu kila wakati. Mimi ni Mkenya, niko na citizenship, nalipa kila kitu kwa ile zile sote ambaye Mkikuyu analipa, Mjaluo analipa, Mnandi analipa. Kwa nini mimi napigwa kila wakati kama wewe ndio uko hapa? Iwezi kuwa kila siku ng'ombe inaenda mahali watu wanauawa. Leo ni uchungu. Nataka hata human rights wakuja waingilia ya kwamba wajue mtoto ya miaka 1.5 ako na makosa gani mpaka inafika mahali ya kwamba anaingiliwa ndani ya nyumba na anauawa pamoja na baba yake. Wadi ya Suguta kaunti-inĩ ya Samburu niyo makiria ni ciĩko ici na riu retana ria mũrũgamĩrĩri wa wadi ĩno kũrĩ thirikari nĩgũkorwo makimateithĩrĩria na maafitha ugitiri makinyanĩirie ikĩro. Nimeshindwa kabisa nikisema kwamba kama kuna ward ambayo imekuwa affected zaidi ni ward ya Suguta Marama. Na nataka kuambia our CS Interior Kindiki ya kwamba kuja Lolmolok, kuja Suguta, uangalie nini ambayo inaendelea kwa sababu watu wamekuwa displaced, watu wanaishi kwa manyata, wale ambao kidogo ambao wameenda kuishi kando ndio hao wanaenda kufahamiwa sasa kwa sababu wale ambao wamekuwa IDPs wameogopa kufika pale kwa sababu ya NPR kuchunga hawa. Mimi nakuomba rais, jaribu sana uniletee usalama. Ngirifuatira Muthingi TV rĩtwa kwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Na tugithi na mbere ni ati magoti maria thirikari yonganagia o muthenya ni mambatire kuma ciringi milioni 300 kuma ciringi milioni 60 nginyagia ciringi bilioni 1. Magoti maya ni merĩgĩrĩirwo gũteithĩrĩria harĩ mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC. Magoti maya merĩkanĩte kwambatĩra kumana na mũtaratara mwerũ wa marĩhi wa e-Citizen. Ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ Eliud Owaro akiuria magavana kana counties kuhĩmbĩria mũtaratara ũyũ wa marĩhi wa e-Citizen kũrĩa anyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa county ya Murang'a Irungu Kang'ata. Reke twamũkĩre riboti ĩno na njĩra ndikarikiru. Akiaria ari mukava
mwena-inĩ wa Sawela, taũni-inĩ ya Naivasha. Mwandĩki mũkaru wa mĩtambo ya ũkinyanĩria ICT Eliud Owaro nĩakenereire mĩtaratara ya thirikari ya kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya Citizen harĩ marĩhi mothe ma thirikari nĩguo kũrehe wĩigĩrĩrĩku. Kũringana na Owaro, mbeca cia magoti iria thirikari iũnganagia o mũthenya nĩciongererekete kuma ciringi mirioni 60 o nginya ciringi bilioni 1. Already reaping some of the benefits of collaborative approaches in innovating with the adoption of technology and digital solutions in government services. That has been a remarkable improvement in transparency, service delivery, and revenue collections. Just through this process of digitalization alone, you would not believe that we have, to a large extent, sealed the revenue leakages in government. Correspondingly, we have managed to enhance the amount of revenue collection from around 60 million shillings per day to, in certain instances, 900 to 1 billion shillings per day. Mĩtaratara ya gũthondeka ceceni 1,150 cia gũthomithia aikari kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũmahotithia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ nĩyambĩkĩtwo gũkwagĩikia ihoya kũrĩ thirikari cia kaunti ciothe gũkorwo makĩhĩmbĩria mĩtaratara ya kĩrĩu harĩ ũkũria wa thirikari cia kaunti. 1,450 digital devices, digital hubs all over the country. Members of Parliament are giving us the facility, the infrastructure where we are going to deploy the devices, courtesy of the CDF. Our role now is to deploy the devices, facilitate internet connectivity, do the training for our youth for free. Mwandĩki mũkaru wa mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩeranĩire atĩ thirikari nĩgũtĩa wĩyathi wa andĩki a mohoro na ndĩkũingĩrĩra wĩra wao. Gũkũ akĩmoria kũruta mahĩtia harĩa mona hatarĩ na waragania. We want you to enjoy that independence to the largest extent possible. We want the media to be self-regulating. Gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩanyitĩte Owaro mbaru na kuga atĩ kaunti yake nĩhĩmbĩirie mĩtambo ya eCitizen nĩguo kũgacĩrithia motungata ma mũingĩ thibitarĩ-inĩ. Gũkũ akĩgathĩrĩria wĩigĩrĩrĩku wa mĩtambo ĩno. The click of a button, you can be able to know whether constituency X or even facility X, how many teenage mothers have gone there, and therefore we take remedial actions through technology. Gerifotera Muthingi TV Njĩtagwo Wambui wa Mũgo. Galo Shamonya Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo nginyanĩru na mũno makĩria bacĩrĩro wega. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa rũhonge rwa DCI kana rũhonge rwa ũgacerũ wiki ihoya kũrĩ igoti gũthiĩ na mbere na kũhingĩrĩria David Karori Ngari ũrĩa ũĩkaine ta Gakuyo wa Gakuyo Real Estate Station-inĩ ya borithi ya Muthaiga thikũ 4. Rĩu igoti nĩ rĩrĩkĩtie kwandĩkithia wamũrani ũyũ ikiuga hingĩrĩrio nginyagia Jumatatũ cira wa Gakuyo kũrĩa nginyagia Jumatatũ kũrĩa cira wake wa Gakuyo gakorwo ũgĩtuithanio. Gakuyo arakuruhanio na ngukumio ya kũnyihĩra ciringi bilioni 1. Reke twamũkĩre riboti ĩno. Mwĩkũĩro wa mbeca cia ungumania David Karioki Ngari ũrĩa oĩkaine ta Gakuyo ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga o nginya mũthenya wa Jumatatũ kũrĩa agakorwo akĩhingũrĩrwo thitango cia ũici wa mbeca akĩhũthĩra maheni. Wabici nene cia ũtuĩria DCI nĩ mathingatĩte watho wa igoti wa kũmũhingĩra Gakuyo kwa thikũ 4 nĩguo kũrĩkĩrĩria ũthuthuria wa ungumania kũrĩa aigithia a Ekeza Sacco morirwo nĩ mbeca makĩria ma bilioni 1. Gakuyo nĩ areganĩte na thitango ici kũhetũkĩra wakiri wake Ndegwa Njiru na Danstan Omari. Rũhonge rwa ũtuĩria rwa DCI rugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na kĩgirĩko na kĩrĩro kũrĩ mũingĩ ũrĩa wakorirwo makĩũrwo nĩ makiri ma mbeca iria maigithĩtie na kambuni ya Ekeza Sacco, Gakuyo Real Estate na Gakuyo Investor Club. Kũringana na rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI, Gakuyo nĩ arĩ na ũmenyo rwa ũrĩa ũrathiĩ na mbere na cira ũrĩa warĩ igoti-inĩ nĩkĩo arĩ na mĩbango ya kuma bũrũri-inĩ na gũthiĩ bũrũri wa Zambia. Gakuyo akorirwo akĩnyitwo mũthenya wa Jumatatũ mweri ũyũ wa February arĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kũrĩa agũthiaga bũrũri-inĩ wa Zambia. Gakuyo akorirwo akĩnyitwo mũthenya wa Jumatano mweri ũyũ wa February arĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kũrĩa agũthiaga bũrũri-inĩ wa Zambia. Ngeribotera Muthingi TV Njĩtagwo Wambui wa Mũgo. Gabasha Mwanya Wambui wa Mũgo nĩ ũndũ wa riboti ĩyo njega na makĩria nginyanĩru na makĩria bacĩrĩro wega.
Tabeto ikire rohani ndo yakoro githio na metabo amni dagishokene mana mage magi ededi na bena korana na ededi na bena korana na idhu kuria metabo ine okinyaniria Facebook ni @muthingi TV, YouTube ni @muthingi TV, odomo na kwa muneno wa X ni Twitter ni @muthingi TV. Tabeto ikirie in the heart of Nairobi City. This February, a divine convergence will take place at Nyayo National Stadium. The churches of Kenya extend a heartfelt invitation to you as we welcome God's servant, Pastor Benny Hinn, renowned for signs, healing, and miracles. Join us at Nyayo National Stadium on the 24th and 25th of February 2024 from 3 p.m. daily. Witness the miraculous and be part of a spiritual encounter that will transform your life. I want all of you in Kenya to be there at the crusade. This powerful meeting has been made possible by the generous support of the churches of Kenya. For more information, call 0796 92 8052. See you there. Next time, Panga Live. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Ure murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. thiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani. Kwa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngomũkĩre o rĩngĩ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ enji atatũ a mahiga ma goro itũũra-inĩ rĩa Manyata gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Vihiga nĩ marakuruhanĩrio nĩ mũtino kware-inĩ irere itũũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa county commissioner wa mũndũ gwĩtwo Felix Watakira arutĩte ndũmĩrĩri na kuga atĩ ũmwe wa andũ nĩ arakorirwo agĩte muoyo wao gũkũ nao angĩ erĩ magĩkinyio thibitarĩ-inĩ wa referral wa Vihiga kũrĩa marathiĩ na mbere
na kwamũkĩra maũrigitani. Reke twamũkĩre riboti ĩno na njĩra ndikarikiru. Na hatimaye tuliweza kutoa mwili moja ya kijana Amandito Patrick Enzeli, miaka 68. Tulimtoa mwendo wa saa 6 na mimi naongea sasa hivi mwili yake imepelekwa mochari katika Mbare Referral Hospital. Bado tunaendelea juhudi kuona kwamba wale wenzetu ambao mpaki katika shimo la cold, wenzetu wawili pia aidha tuko na matumaini ya kwamba huenda tukawapata wakiwa hai, kwamba sile mbani zinafanyika katika kaunti hii. Most of them are not licensed, 90%. Na sisi kama kamati ya usalama hatutakaa kitako tukiona watu wetu wanaangamia katika mambo ya gold mining. Tuko na jukumu, we've got a duty to provide leadership. Tuko na jukumu kupeana uongozi bora. Najua wengine wanafanya mambo kama hayo kwa sababu wanataka wapate pesa ya kuchimudu katika mambo ya maisha yao. But any operation to do with gold mining has to be done or conform to the constitution of the land and the rule of law. Sitaongea mengi, lakini hii mkasa iwe funzo kwa sisi wote. Tutakuwa na mkutano na County Government Excellence gavana wetu Daktari Wilpa Odichilo na kamati yangu ya usalama ya Vihiga County ili tuweze kupeana mwelekeo katika kaunti hii, ili tuweze kuona kwamba watu wetu wanapofanya mining wanazingatia sheria. Jana nilikuwa natembea pilika zangu za kupita, nikasikia jamaa anapiga hapo nduru. Mimi nikashtuka kuangalia ndani, nikapata mchanga umemwangukia. Na mmoja wa hao wenye wameangukiwa na mchanga ni jirani, mmoja ni jirani wangu kule Chavugami, na hadi yeye ndiye amepatikana mpaka wakati wa saa hii. Wamempeleka chumba cha kuhifadhia maiti kule Mbale. Na tukithie na mbere ni ati ni kumirite gicanjama ceceni-ini ya borithi ya Barisho guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mutumia mubunge mundu gwitwo Jerry Maina na seneta wa kaunti ino James Kamau Murango kuhithukira ceceni ino ya borithi makienda kumenya gitumi gia cifo wa Gicoge kurekererio ni thutha wa cifo uyu kwirikana ni arikite kunyita mwiritu wa miaka 13 kia hinya. Ni kumirire gicanjama kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa aikari a Gibiro kuhithukira ceceni ya borithi ya Barisho. O ni thutha wa cifo wa itura riri ria Gibiro kunyita kianya mwiritu wa miaka 13 na thutha wake mwiritu uyu akinyita ihu riria cifo uyu amutumire arute. Mwiritu uyu arathomaga thukuru-ini wa muthingi wa thekondarĩ mbere yake kura. Aikari aya matongoretio ni mutumia murugamiriri wa Kirinyaga Jerry na seneta wa kaunti ino James Kamau Murango ni mokiriire ikinya ria borithi ria kurekererio kwa cifo wa itura riri na bodi ya 30. Ngiro kwina mwana wa miaka 13 aranyitirwo kia hinya ni civil, akihiro ihu ni civil, akirwario murimu ni civil, akirutithio nda ni civil, na civil ucio ario wira na gutire kundu atwarito. Ngira wabici yakwa moke with immediate effect na mandikithie report. Gatiriri tondu no wega kuga ungikorwo wibokeirwo kureithagia mburi na we no urare mburi ri wendo umuriithi wagirwo ni kweberio no ndu wa mbere ni ati thiino maundu acio mekika ciboni anyitirwo na agicoka kirekererio na ndereigua kuringana na ndereigua cicio no ugira abe ukashibero ya 30 na no nyenda kuragia rimwe aria makoragwo magituiria borithi na DCI kana marore kana moyo wa mundu no ukorwo ciringi 30. Murugamiriri wa atumia gicigo giki Jerry me hamwe na seneta wa kaunti ino James Muruga ni maugite ni mekwenda aja kuma kuri borithi kuria mwiritu uyu arathire. Oho ni merire aciari kurora ciana
na hakuhĩ na kũriboti ciĩko cia kũnyitwo kĩa hinya kũrĩ anene a watho nĩguo ekũrũ a ngero ici kũgĩa kĩhoto. Getha tuhakikishe atĩ kĩhoto kĩa mwana ũcio nĩ kĩonekana. Na ndoka gũkũ mũthĩ nĩ ũndũ cibo ũcio anyitwo nĩ aracokire araheo cash bail ararekererio. Andũ a bamĩrĩ ĩno nĩ maugĩte nĩ macarĩtie mwarĩ wa nyina wao kuma wa gatano wiki thiru kuma orĩ na matirĩ mamuona. Wiki ĩmwe nĩrĩo sister yakwa twamenyire ihunda rĩ no nĩ atigirwo thĩinĩ wake nĩ atigirwo na mũrimũ. After that sister yakwa nĩ orire mena sister ũngĩ wakwa mũkũrũ. Ngĩribotera Mũthingi TV njĩtagwo Joshua Jona. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũmbunge wa taũni ya Narok maragarũrũkire na gũtuĩka igongona-inĩ rĩa gũtetia rĩa kũhũra ũteti thutha wa kĩama kĩa ODM ũndũ ũmwe na kĩama kĩa UDA gũkorwo magĩikanĩria mĩario makĩria igũrũ rĩgiĩ ndereti ya waki wa nyũmba cia raithi ũndũ ũmwe na ndereti ĩgĩmaine na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũkorwo akĩendekithio gũkorwo akĩoya gĩtĩ kana gũkorwo akĩoya gĩturwa kĩa ũrũgamĩrĩri wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika kana nĩyo AU. Ũkĩrĩ na ũguo gavana wa Narok Ntutu nĩarahoreririe ũrugarĩ ũyũ wa kĩũteti akiuga atĩ we thirikari yake nĩharĩire kũrutania wĩra na mũndũ o wothe ĩtagũthutũkania nĩ wa kuma mũrengo ũrĩkũ. Reke twamũkĩre riboti ĩno. Juu chini kuongelesha viongozi wa Afrika mzima, heads of state, ili tuweze kudeport Raila Odinga aende Addis Ababa, ili pia venye mimi niliacha siasa ya kijiji huku nyumbani, local politics, pia nayo Raila Odinga, His Excellency and the Right Honorable Raila Odinga atawachana na local politics, and that you know what it will do to our 2027. Wamepitisha mswada kule kwenye bunge kuongeza ushuru tena mambo ya housing. Mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Soipan tu ya wewe uliingia bunge alafu ukaenda kuwa waziri. Sikupata muda kujuana na wewe kwa sababu ulikuwa senator. Lakini tulijivunia kama maseneta tukasema kuna senators wawili wanaingia katika bunge la mawaziri. Watakuwa wanakumbusha Ruto kila siku. Akijaribu kuharibu ugatuzi wanamkumbusha hapana, hii mambo ya devolution usiharibu. Ndugu yetu alikuwa ni mwana ODM. Lakini kwa kaunti hii niwaambie tu hasa ndugu yangu Secretary General, niko na waheshimiwa MCS ambao wanatoka ODM na kuna wale ambao wanatoka chama tawala ya UDA. Na wote wakati nimekuwa governor nimewaleta pamoja ili tufanye kazi pamoja. Tukisema ati baba ameenda na ingia hiyo viatu zake, baba hajaenda mahali. Kama anafikiri atadanganya aende huko Addis Ababa ndio aweze kutuweza, kama baba atapata hiyo kiti atarudi kuchukua ile yake ambayo alichukua wakati ile ngine. Kwa hivyo mtu ambaye anasema ati baba nini wachaneni nayo because haiwezekani. Hakuna mtu anataka watu wanatutax mpaka tunakufa. Nataka kuambia assembly anao kasani sana sababu ya vile mheshimiwa na mwenzenu. Na gũkũ thirikari ĩgĩthiaga na mbere kũgathĩka mĩtaratara mĩerũ inyuĩro-inĩ cia maguta nĩguo gwĩthema na mĩtino ya mwaki. Thirikari ya kaunti ya Kisumu rĩu nĩ ĩrutĩte mĩkana mĩrũrũ harĩ arĩa matigaga ngari ciao inyuĩro-inĩ icio cia maguta, makiuga atĩ ona rĩrĩa mwaki weyumĩria irĩ hatĩka-inĩ cia gũtheremia mwaki na njĩra nene. For the last 10 days, we have been dealing with the transport mobility system in Kisumu, especially the public transport, and we issued a public notice on how we are redesigning the routes. What I'm saying clearly is the county government of Kisumu has outlawed illegal bus parks, and I counted them: Kamas, Aga Khan, opposite Aga Khan, Kisumu Boys, Kisumu Girls, petrol stations, wells, all those things. All those bus parks are outlawed. We now have only 2 gazetted bus parks in Kisumu, the one in Molem and the main bus park. So any public transport system utilize the spaces in the bus park. Cartels running public bus parks in fuel stations and roadsides
We are warning you. Yesterday, as we were implementing there are two numbers who stoned our askaris. We looked for you overnight, you disappeared. We'll arrest you one by one. Try to do those kind of things, we'll arrest you. You'll go to Kodiaga. You'll go to Kodiaga one by one, don't blame anybody. So let the city askaris and the police do their work. They are rerouting. So we must have an organized transport system in Kisumu. There have been meetings. I've attended meetings at Mama Grace. I've attended meetings with the officials. These fellows are very manipulative. They are very escapist. They'll sit with you in a meeting to manipulate you for their own disorganized interest. We negotiated at Mama Grace. All of them came, including traders. And he said, look, let us give us 6 months, then we'll start the process. The moment I turn my back, they mobilize even us back to the street. Na tabeto ikirero hanini toko tugicokere na ikireka itoria kere ni muthingi iharo-ini. Riria turatura muturire-ini uyu nitucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Riria nengeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba. Mwana kiambia kurutira kiro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu meka. No wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endwa aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muti-ini. Makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui nie ndio oka tunoherero hari na muti hau. Lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira. Na nikio nie teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya, tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Asa. Ndarega asa. Karibuni na mwikare thi munjire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tukufio na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tabarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na nie Njuguna wa Ngugi.
Na gikomo kira ikireka-ini ituria kere ni muthingi iharo-ini gucunge muhera ni wa kura kwa mitambo ya ukinyaniria ni ati ngaragano shabita kia Safaricom chapa dimba sha East Africa na itanyitwo kuhurwo shafi weekend ino kiharo-ini gia thukuru wa Garissa team ithatu nicio ciĩrĩgĩrĩirwo kũhamba na mbĩtĩka-inĩ ici mũhotani akĩrĩgĩrĩrwo kana agĩtũngio na kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi 250 ũndũ ũmwe na iheo ingĩ nyingĩ. We gonna be the champions of Northeastern, and also we will be going to the national levels, inshallah. So let's have the same mentality. In terms of football training, we are much prepared because we have been training for almost 3 weeks now with no day off, to be sincere. Even today, the boys are training for the coming weekend games. So all I can tell you is that the team have really prepared, and with the mentality we have, we believe that we will become the champions. Na mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa FKF Lira matoni kamboni ya Kamari ya Mozabeta nĩtanyĩtwo kũingĩra raundi ya 32 weekend ĩno kũrĩa timu itiganĩte igũkorwo igĩtũngana na timu ya Kenya Police na Posta Rangers, nayo timu ya FC Talanta na Bungoma Stars, nayo timu ya Muthia Silbert matũngane na Sofapaka. Nayo fegi ya KCB na matereba mayo ni mahitanite cia mahenya ma ngari cia WRS maria merĩgĩrĩrwo kahanĩka mweri wa 3 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Nĩyũmbĩte gwĩthagathaga na kũhanda mĩtĩ makĩria ma 2,000 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Milimani ta njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Yeah, today's been a really fun experience. We were out here at Milimani Primary School with KCB, and we're out here planting 500 trees. It's been a lovely experience so far. There's hundreds and hundreds of children who are very eager in supporting the environment, and it's nice to see that they're taking that step already in protecting the environment. Ngoro gitihira mutaburuko witwa Mohoro Hwai-Ini wa muthenya wa umuthi gathosha mwanya kurera marikia ukinyaria mutaburuko mabiru ne producer wakwa mundu gwitwo Wairimo wa Kimani, director wakwa mundu gwitwo Tael kana Tafitha Sherry, na mwena wa graphics amwe mundu gwitwo Aizo, kamera nyuma na mundu gwitwo Msanii Odumwe na ria gathosha mwanya kuri inywe mwarikia ukinyaria mutaburuko uyu ni nawe twacemania na ujite maina wa mushe gwendithirie utuko mwega Ngai wa muoyo kurathime hakuonekanire na gutheremia na gumenya kwa Jerusalemu arauge tutongi ithuothe ni amu turi yake.